First Lady Margaret Kenyatta Aritie arũgamĩrĩri ikundi icio makorwo makĩnyita tabarira-iria irĩ matũũra-inĩ mbaru cia kũrigĩrĩria mĩrimũ na kũhũra njeki ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na niguo makonaga wĩra ũrĩa ũrakinyanĩrio na uteithio ũrĩa maheanĩte. Yeah, come and see for yourselves. It's truly amazing when you're on the ground and you see the lives of the Kenyans you touch. Yeah, let's continue to do this for one another. Yeah, we're all one. Yeah, thank you once again. We are also going to have a tent where mothers will be sensitizing them and telling them the importance of registering their children. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri, rũhonge rwa mathako bũrũri-inĩ, kambuni ya thitima ya KenGen, kaunti ya Murang'a na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ imwe cia ikundi iria iheanĩte ũteithio wao. Our Beyond Zero track has never failed to move. We have identified hard-to-reach areas in all the 7 sub-counties. We have 7 sub-counties in Murang'a County, and it runs through so that we reach those people who are not able to go to the facilities. We want to run for 0 maternal deaths. We have a lot of young women who are now at that age-bearing stage, and we want to support that. First Lady nĩ agathĩrĩirio nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ iria akoretwo agĩtereba cia kũgitĩra atumia oro hamwe na ciana ciao cia ngenge oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra airĩtu kumana na mĩtugo ya ũndũire ĩrĩa ĩhĩtũkĩtwo nĩ mahinda ta kũhikithio kĩa hinya oro hamwe na irua rĩa airĩtu. We are here and proud to support Beyond Zero Half Marathon because that is what we believe in. We are sportsmen, we support sportsmen, and we believe that through sports, we will be able to eradicate lifestyle diseases, and that's why we are proud to be part and parcel of this event. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen.